Gavana o ta mũtugo. Aha, sikiza hapa, hii message haiko kwa sikiza tunauvi sasa, but ina regard na ile mom tunajinasa tu design ya lau. Usimbebe our governor Dr. Kimani wa Matangi utakavyo kuteseka, atateseka tu kwa muda, baadaye itakuwa tu ni furaha. Kila mkijaribu kutake advantage on our governor Kimani wa Matangi, mtashikwa mshikwa tu ka vintage. Aha, Vibe Jones, pauko pakawa, sahani ya mchori, kiboko cha mtoto mkorofi, ati anaisia chai pia napewa tu kofi. Mzazi mamake Sophie, kisha tuache hayo tugange yajayo. Our governor, karibu hapa upande wa Limuru Central, yani pewa key, sit down, ujifulikuwa wetu. Ati wanasema binadamu haribika kwa kupata kutu, lakini we ni nani? We ni binadamu na una roho ya utu. Asante. Yeah. Na niĩ gavana nĩ ngwendaga gwĩcokeria ngatho tondũ nĩ wandĩhĩire school fees yakwa yothe, scholarship nginya wa form 4. Na ũndũ ũngĩ, gavana, niĩ nĩ ngũgũcokeria ngatho biũ biũ biũ, nĩ ũkoretwo ũtũnyitĩrĩire na andũ arĩa wĩnao obici nĩ maraigua mateta maitũ matongoretio nginya nĩ Njũgũna anandeithia ma MCA mothe, na nĩ ngũkugĩra ĩmwe ya mũico ati ni fani mkita nguo zenyu rugged, tukizivaa mnasema sini tatted. Nadhani juu mko na mabank account na mi niko na nini? Niko na Facebook account. Tangu nini upasta ukakuwa white collar job? Mi nidhani hawa ni mashepherd kutembea na kondoo. Do you know my brothers and my sister iko na mob? Basi tutazama juu milimani yasemapo walipo, ati check rape cases kwa mtandao daily, wapenzi kutoona uhai haifai na jam, itabidi tu to go on our knees, tupige magoti mbele ya Mwenyezi Muenzi. Asante. By Vibe Jones. All my life na dream tu nikiwa tu nimerara, a day is coming nitakaa karibu na our governor, ati handshake tupige na yeye, ati on my mind, yeah. Yeah. Pigeni makofi mazuri jameni, mpe makofi wapi? Ya gavana wetu na wewe kijana wetu tunampenda. Asante sana. Ngai, nĩ ũrĩanagĩra na thamaki Ngai. Kai. Thank you mũno kijana, asante sana. Thank you. Tukwenda gũcokeria. Tarekei ndĩmwĩre. Gavana wa Matangi nĩ wa Ngai. Nĩ mũĩ ũguo? Ona ma MCA nĩ a Ngai. Ithuĩ ti wega? Na nĩ tũkwenda kuga gĩko kĩu mũrona gavana ũguo mwanake ũcio ekuga kũrehere nginya wodi, kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene. Hũrĩrai gavana rũhĩ, hũrĩrai ma MCA aitũ rũhĩ rwega. Asante sana. Na kwa sababu sitaki kukaa, nataka nialike MCA MCA Duta, nake MCA witũ arĩkia arike ma MCA acio angĩ tondũ nĩ arata aitũ na nĩ arata gavana. Baadaye we ndio wetu, mpigieni makofi. Udio chief edio wa education ni Koroi, karibu sana. Thank you, Your Excellency the Governor, the members of the County Assembly present, and right, the area MCD, Honorable Duta Mwangi. Welcome, Mheshimiwa. Thank you. Your Excellency. Wananchi wenzangu, hamjambo? Mũrĩega andũ aitũ? Ngeithiai ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Ndu. Tũgeithanie ũguo, Mwathani agocwo. Gavana, yangu ni kukushukuru na kukualika hapa Limuru. Limuru twĩ wodi ithano gavana. Ũyũ nĩguo andũ othe tũkorwo tũkĩnyitana. Gavana wakwa wa mbere, gũtirĩ kĩndũ kĩega mũngano ũranegenia gavana, na ndĩrenda athikĩrĩrie hupu itũ. Yes, gavana, ũndũ wakwa wa mbere mwaka kaitũhũre gavana rũhĩ. Gavana, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwaragia ciugo cia ma, na ma ĩgũtũra ĩ ma, ona ũngĩmĩthika buti 200 ĩgũtũra ĩ ma. Kana ti ũhoro wa ma, andũ aitũ? No mũthuri ũcio nĩ arehithagĩra mũtumia wake, tondũ aroragio, "My dear, nĩ ũrĩ mũndũ ũngĩ?" Nake akamwĩra, "Aca, niĩ ndirĩ mũndũ ũngĩ, nowe nyendete." No mũthenya wa ma wa kumbũka, mũtumia ũcio araheo roho wa Ngai, aroria mũtumia mũthuri wake atĩrĩrĩ, "Ĩ my dear, ingĩkua ta ũmũthĩ rĩ, no ũhikanie?" Nake aramwĩra atĩrĩ, "Ingĩkĩaga kũhikania nĩkĩ, na twarĩkanĩire kwa mũbĩa atĩ no gĩkuũ gĩgatũtigithũkania?" Mũthuri ũcio na ngarĩ na mahĩtia akĩũrio kĩũria gĩake gĩa kerĩ, akĩmũria atĩrĩ, "Ĩ my dear, to wanjĩra no ũhikanie rĩ, mũndũ ũcio nguo ici njĩkagĩra rĩ, gĩtambaya gĩakwa na nguo ndaihu rĩ, ĩ hihi no ekagĩre?" Hi mũthuri ũndũ nĩ arakarire, ararigwo nĩkĩ, akĩmwĩra, "Ingĩenda ekagĩre, ngona tarĩ o we tũrĩ o nawe nyũ wa tigoni." Tũgĩgũkora gavana, tũgĩkwĩra gavana, andũ a Limuru, project itũ ya mbere nĩ ũririkane thibitarĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ gavana, kũrĩa gwitũ andũ a Ngarariga, andũ a Bibilioni nĩ rire tũragĩtharia na chief wa education, na thaa ici contractor SIT nĩ kĩrathi kĩerũ kĩa ECDE ũratwakĩra gavana. Thank you very much, gavana. Kĩtũre gavana rũhĩ makahingũra na ceki, mwana agathiĩ na ceki ĩyo akarĩha thukuru nĩguo ciana citũ ithome. Hau nĩ hega aciari. Ũndũ ũcio ũngĩ gavana, ngĩthiĩ gũikara thĩ tondũ aciari aya mokire rũcinĩ ngahatha ithe tũtiaugire mũndũ nĩ Kĩmani wa Matangi na mũkiuga Mungu wa mkuu ni mkuu. Gavana, andũ a matigacoke ũguo, ũmarore na ritho rĩa tha. Nĩ ũndũ wa mahinda, njĩtĩkĩrie ingĩrie hau. Njĩte Macharia wa Wambui, mheshimiwa kuma Limuru East. Karibu ongee na watu. Thank you. Muru mũrĩega, nyoniai na moko. Thank you mũno. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Wambui na thurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Limuru East.